Thayũ nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Thayũ. Thayũ. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega mũno tũcemanĩtie, tũrangĩirwo na tũkanyitĩrwo nĩ Mwene Nyaga tũrĩ ta andũ a gwata ndaĩ, tũkegeria kwaranĩria ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie ona kana ta mũtugo witũ tũgĩcemania kwenjera kĩrĩra kĩrĩa gĩtũtũirie kĩa maithe maitũ. Tũgagĩcokeria Mũrungu Mwene Nyaga ngatho nĩ ũndũ ona atĩ bũrũri ũrĩa tũrĩ wĩna moritũ ngũrani, ithuĩ Mũrungu nĩ atũmenyereire na tũgakorwo tũrĩ muoyo. Tũgagĩthiĩ na mbere kũrĩ gwĩthaithanĩrĩra kũrĩ Mũrungu Mwene Nyaga athiĩ na mbere gũtũmenyerera. Mũthenya wa ũmũthĩ tũcemanĩtie tũkĩarĩrĩria maũndũ merĩ matatũ marĩa matũkoniĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na marĩa maragia rũrĩrĩ rwitũ ona kana rũrĩrĩ rwitũ mĩena yothe rũgakorwo rũgĩciria. Nĩ tũgomeirwo ta bũrũri wa Gĩkũyũ na bũrũri witũ wa Kenya ithuothe nĩ kĩng'ũki gĩa Covid-19 na tũgakorwo tũkinyĩte mahinda marĩa tũharagĩrĩria ciana citũ cia ihĩĩ nĩgetha ithiĩ iganda-inĩ ikarue ciume ũhĩĩ-inĩ matuĩke anake. Tũgakĩyũria ta rũrĩrĩ, Mũgĩkũyũ aikaraga atĩa kana ekaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa agomeirwo nĩ kĩng'ũki? Tũgakiuga tũcemanie ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi, tũgerie kwenjera na kũmenya ona mũno kwaranĩria nĩgetha ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũhĩganie, tũmenye mahinda maya mena ũritũ rĩ, twĩna ciana citũ, kwĩna kĩng'ũki, nĩ tũkũgĩa na gũtĩria irua rĩa ihĩĩ citũ. Nĩ tũmenyete atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbara, ng'aragu ona ing'ũki, Mũgĩkũyũ nĩ agĩaga na mũtĩro. Mahinda maya ta bũrũri wa Gĩkũyũ, tondũ tũngĩremwo nĩ kũhinyia cia gwitũ mũciĩ, tũtingĩhota gũithĩria cia bũrũri. Tũgũcira atĩa ta rũrĩrĩ ũhoro ũyũ wa kĩng'ũki na irua rĩa ciana cia ihĩĩ citũ? Tũgakĩaranĩria na tũnengere mũtabarĩria wa gĩikaro kĩa ũmũthĩ, mũthuri ti Tharau wa Njonjo Mũgacikũ, nĩgetha ahote gũtirithia, orie ciũria, tũmenye mathugunda ma andũ na maũndũ marĩa andũ makoretwo magĩtangwo nĩmo. Njonjo nĩwe wĩ igũrũ. Nĩ ngatho mũno Waime Mũmbũi twendete mũno. O toguo mũigua ndetwo nĩ Ngarau Njonjo, ndĩ Mũgacikũ. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni gĩikaro gĩkĩ gĩa boi ũyũ wa gwata ndaĩ, harĩa athuri tũcemanĩtie nĩguo tũranie ciũria igĩrĩ ithatũ cia marĩa matwĩgiĩ ma rũrĩrĩ rwitũ, na ciũria iria ciĩho mũno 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 nĩ ũhoro wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩkuo na ũhoro wa irua rĩa ihĩĩ, tondũ nĩ tũramenyete mũtugo wĩho atĩ o mwaka mwaka ihĩĩ cieka kĩrathi gĩa kinya kĩrathi gĩa kanana no nginya mathiĩ makarue, no rita rĩrĩ tondũ matigũgĩka rĩ, megwĩkwo atĩa? Na tondũ haha ndĩna atonyi matiganĩte, reke ndĩna mũtonyi wĩho ti Mũngarĩ wa mbarĩ ya Thũmĩ mũrũ wa Kĩmari atwĩre tene tondũ ing'ũki nĩ ciokaga rĩ, mũtĩro ũyũ rĩ wathiaga atĩa? Mũngarĩ. Nĩ thayũ Mũgacikũ. Niĩ nĩ niĩ Mũngarĩ wa ithe Kahuna wa mbarĩ ya Thũmĩ. Niĩ njĩtagwo Mũrũgu wa Kĩmari na gwitũ nĩ metũ Mĩthigi Magũrũ. Mũthuri wa rika rĩa maina marĩa manini matekagĩra ngotho, na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Wa mbere nĩ atĩ ing'ũki itiambĩrĩria ũmũthĩ, ciambĩrĩirie tene. Gĩkũyũ nĩ oĩ atĩ nĩ gũkinyaga ihinda ing'ũki cigoka kũringana na ũrĩa tũraikara, ngomi citũ cigatũikĩria nĩ tondũ hihi he maũndũ ma nyũmba kana hihi ona mĩhĩrĩga ĩremetwo nĩ kũhingia, mũkaririkanio na njĩra ya kĩng'ũki nĩgetha mwĩcokere. Toguo twĩrĩtwo tũikare na mũciĩ, twĩcokere nĩgetha tũmenye nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha twĩkũre harĩ mbara ya ing'ũki iria. Ingĩtua kũririkana nĩ atĩ mwaka wa 1900 Hĩndĩ ya ng'aragu ya rũraya gũtiarĩ na irua rĩa ihĩĩ, na nĩ kuga atĩ kĩu kĩarĩ kĩng'ũki kĩmwe, na nĩho tugaga atĩ nĩ mwaka wa hiti, na mwaka wa hiti Gĩkũyũ kiugaga ndũhoyanagwo rigi. Mwaka wa 1918 kana mwaka wa 1918 nĩ kwarĩ na kĩng'ũki gĩetagwo kĩmiri, na ngwĩciria ĩyo nĩyo yarĩ Spanish flu, na nĩ yathire na andũ aingĩ mũno, kana andũ aingĩ nĩ makuire. Onakorwo no kwaruirwo, ngwĩciria kũrĩa kwehereire mũno onakuo irua nĩ rĩatĩrire. Tũkona mwaka wa 2020, naguo ningĩ nĩ twagĩa na kĩng'ũki kĩngĩ kĩritũ mũno, kĩng'ũki kĩrahutia thĩ ng'ima, atĩ thĩ ng'ima ĩrerwo yambe ĩrũgame maũndũ marĩa mothe ma ndĩrĩri, makerwo rĩu tĩriai mwĩke maũndũ mangĩ. Na tondũ gĩkũyũ kĩ magongona gĩkaga, na nĩ igongona ta rĩu rĩa kĩgira rĩrĩa irua rĩa ihĩĩ, nĩ kuonania igongona rĩu rĩrorete gũtĩra, kana ona gĩkũyũ nĩ gĩatĩragia tondũ kũrĩ ng'aragu ihĩĩ itiaruaga tondũ cigũkĩrĩa kĩ. Rĩu ningĩ nĩ kwagĩa na kĩng'ũki gĩa COVID-19, nĩ mwaruithia ihĩĩ. Ihĩĩ nĩgetha mũruithie rĩ, no mũhaka kũgĩe na mĩcemanio ya andũ metagwo atonyi, na thĩinĩ wa atonyi acio no mũhaka mathuge mũnagatho wao, angĩkorwo hihi mũnagatho ũrĩa warĩ kuo mwaka mũthiru ndangĩhota gũthiĩ na mbere na igongona rĩrĩa. Gũcokanĩrĩria atonyi na kũgĩa na cikaro nginya cia gwĩka magongona ta ma mbũri ya mwana, nĩgetha mũthuri ũrĩa ũrahithio ciana gwake akorwo nĩ akinyanĩrĩte, arĩ mũthuri wa kĩama ũrutĩte igongona rĩu, igongona rĩa mbũri ĩrĩa ya gũtinia ngoro, kũrĩ mbũri ĩngĩ ĩtagwo ya gĩthaka, na kũrĩ o ĩngĩ ya kũgũra irua, na kũrĩ o magongona mangĩ maingĩ mekagwo, na mabataraga andũ makorwo macokanĩrĩire, na kũrĩ ona igongona rĩngĩ rĩa gũcokanĩrĩria aciari, nĩgetha metĩkĩre atĩ rĩu nĩ twakinyanĩra na nĩ twararĩria irua ritũ nĩ rĩa mũthenya mũna. Maũndũ macio tondũ marabatara gũikara cikaro nyingĩ na kwĩrutĩra mũno, maũndũ macio rĩngĩ no mareme gwĩkĩka. Nĩkĩo nĩ ũndũ wa kĩng'ũki maũndũ macio no mareme, na nĩ kuga atĩ ihĩĩ citũ ciahota gũthiĩ gũtema thano kana kũgayana maĩ na thambĩri itarĩ harĩrĩku, tondũ no cigagĩikia ndorothi na cikagia ciĩ nyingĩ. Akorwo nĩ cikaro iria maikaraga, tondũ ihĩĩ cia Gĩkũyũ ikĩrĩ nyingĩ rĩ, na thikũ ici nĩũĩ cirathiĩ gũtema thano ciakĩrĩkia irũngo rĩa kanana rĩ, nĩ kuga ihĩĩ icio nĩ nyingĩ. Na mũtugo witũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ atĩ mwana arĩkia gũkinya gĩkĩro kĩrĩa gĩa kĩrathi kĩa kanana agĩthiĩ akĩgayana maĩ na thambĩri, nĩ kuga ũhoro ũcio wa cikaro iria no ũreme wa gũcokanĩria ciana iria kĩganda-inĩ, na cigĩkĩhane atĩ rĩu igũkĩruĩra mĩciĩ, angĩkorwo hihi mũciari nĩ akuga atĩ mwana wake no arue. No tondũ nĩ tuoete mũtugo wa gũcokanĩria ciana citũ, tondũ nĩ kuona nĩ tuonire ta rũrĩrĩ atĩ ciana icokanĩrĩrio nĩ njega. Wa mbere cikũgĩa na rika rĩmwe, ta rĩu nĩ kũngĩagĩa na rika rĩega mũno rĩretwo COVID-19 kana corona. Andũ acio mathiaga magatuo Gĩkũyũ na njĩra ya kũhakwo ũkũyũ, ũndũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũgakana rũrĩrĩ rwake, atĩ ona mangĩheo mĩgiro ya rũrĩrĩ ya kũrangĩra, tondũ Gĩkũyũ-inĩ tugaga anake nĩo igiri rĩa mũciĩ. Andũ acio nĩ makũnyita na matigeka mĩtugo ĩrĩa tũiguĩte ĩrekwo mĩũru, atĩ he hĩndĩ ndĩraiguire atĩ he kĩhĩĩ kĩrahirire arĩ a nyina erĩ ihu. Mĩtugo ĩyo Gĩkũyũ-inĩ ndĩaiguĩkaga, tondũ andũ acio nĩ mahetwo kĩrĩra kĩa ũmũ. Nĩkĩo tũrauga atĩ kĩrĩra kĩrĩa gĩgũcokanĩrĩria ciana nĩ kĩa bata mũno na nĩ kĩa mwanya, no ĩndĩ kĩrahana ta kĩrahũrwo nĩ kĩng'ũki kĩrĩa kĩrĩ kuo, gũkahana ta gũkũgĩa na mũtino. Ũguo ithuĩ no tũkinye handũ tuone nĩ kwagĩa na nditi, ndikwenda kuga gũkũhana atĩa, no nĩ atĩ Mũgĩkũyũ rĩ, kũngĩgĩa kĩng'ũki, kũgĩe ng'aragu, kũgĩe mbara, kana kũgĩe na ituĩka, igongona nĩ rĩatĩraga. Ingĩtua kũgweta ituĩka nĩ atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ ũmenya mũtaratara wake warĩ mĩaka 9 kana kũgĩe na marika 9 tondũ ihĩĩ ciaruaga o mwaka o mwaka. Kuma mwaka ũcio wa 9 gũkagĩa na mũtĩro wa imera 9. Imera 9 nĩ mĩaka 4.5 tondũ kĩmera kĩmwe Gĩkũyũ-inĩ tũgĩtaraga nĩ mĩeri 6. Kũgĩe na mũtĩro wa mĩaka 4.5 nĩgetha hagĩe na mwanya mũnene gatagatĩ ka rika rĩrĩ rĩrĩ thĩ, tũrĩtaga rika rĩa kũigana rĩo, na rika rĩrĩa rĩngĩ rĩa kũigana rĩo, gatagatĩ kau hakorwo hena na mĩaka mĩingĩ nĩgetha rika rĩrĩa rĩgoka nĩ rĩkahota gwathĩka nĩ rika rĩrĩ rĩarĩ ho mbere yao, na nĩ makahota nginya kũnyua, nĩ makahota nginya kũrangĩra arĩa magoka na gũtigakorwo na ciana. Koguo nĩ gwakinya Gĩkũyũ-inĩ ũkona harĩ ihĩĩ ciaruaga cirĩ nene na matiaruaga na mĩaka ta ĩrĩa ciana citũ ũmũthĩ ũyũ cirarua, tondũ mwana wa standard 8 no akorwo nginya na mĩaka 13 kana na mĩaka 12, ũcio nĩ mwana ndabatiĩ gũkĩrua. Koguo hihi kĩng'ũki gĩkĩ ũguo gĩũkĩte rĩ, no kĩratũruta maũndũ atĩrĩrĩ, hihi Mũgĩkũyũ ahota gwĩciria tũtige kũruithia ciana tũgakĩruithia ihĩĩ nene, onakorwo kĩhĩĩ gĩkĩragwo gĩakinya kũrua kĩerirĩria ũhoro ũcio ndũngĩhota gũgĩtigithia rĩ, no kũgĩe na mũtugo wa atĩ o ũrĩa ciaruaga tene kĩrĩ na mĩaka 17 rĩ, gĩgakorwo kĩhĩĩ gĩkĩ nĩ gĩkũruruma ona kĩgothwo arĩ thingira ageka atĩa, akaigua kwĩna mũndũ ũrĩ nja. Koguo na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ, igongona rĩa irua nĩ rĩngĩatĩrire nĩ ũndũ wa maũndũ macio ndagweta haha, na ihĩĩ rĩ, tondũ ti gũkĩrwara ikĩrwarĩte rĩ, ithe to cigakĩrua, na ona nĩguo arĩ wega ingĩrua cirĩ nene makĩria moguo moguo cirĩ, nĩ tondũ rĩrĩ nĩ gĩkaheagwo ũhoro gĩkaigua, tondũ kĩhĩĩ kĩrĩ tĩri-inĩ kĩngĩheo kĩrĩra, kĩrĩra kĩrĩa tugaga kĩa ũmũ gĩtirekagia kĩrĩra kĩu. Koguo na njĩra nguhĩ irua nĩ kĩndũ kĩa bata, na onakorwo rĩtikũruo mwaka ũyũ rĩ, nĩ rĩkaruo hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ arĩathana, na nĩ thayũ. Thayũ mũno mũtonyi witũ, nĩ wekaga nĩ gũtarĩria hau ũguo, na nĩ woka watũrehera ũgĩ ĩngĩ ya bata mũno na ya goro ĩgiĩ ũhoro wa irua, na kũringana na ũrathi ũrĩa ũthiĩte, mũrathi witũ wĩ ngumo mũno mũga wa Kĩbirũ, ĩrĩ maũndũ moka mũhĩa ndũgakinya maũndũ macenjie, na nĩma twakĩrora wega nĩ tũrona nginya syllabus ĩno twĩnayo nĩ ĩracenjia, harĩa ciana ciekaga 8 tũcokaga gwĩkĩra 8 tondũ mekaga kĩgeranio gĩa grade 6 magacoka magathiĩ harĩa ũguo magakĩingĩra junior secondary. Hihi nĩ gĩkũyũ kĩraharĩrĩrio ũhoro ũcio ĩ, kana hihi irua rĩa Gĩkũyũ rĩgũkorwo rĩna mwerekera ũhana atĩa, tondũ kĩrathi gĩa 8 nĩ tuona gĩtigũtũra. No nyende mũcera atũtonye kĩrĩra kĩu na tũtarĩrie makĩria nginya bata wa irua mũno thĩinĩ wa Gĩkũyũ.